23934 orege tumakiugo Nakuru kuri 23934. Lesedi Developers Limited, securing your future. Nega muno ni ndu aguthi na mbere wikarania na ithuĩ mutumia umwe kuma itura ria Rainbow guku ni mwena wa Nyali kaunti ya Mombasa arenda thirikari ingirire kunina minyamariko iria aragerera thutha wa kuhamurithio kuma nyumba-ini iria makite na murume mbere ya akuite gukirikana ni nyendie kuringana nake mutaratara wa wendia wa nyumba ino na indo cia iria kuria twikira atemero ciringi milioni 30 wikitwo na Google amutaito na maratathi maria mahuthiritwo wendia-ini wa nyumba ino ni makungie wara Marito Morogito Julius Kareithi wa munene ni aratariria. Emi Andisi Angano akoretwo akihoyora aro thutha wa kuhamurithio kuria aikaraga we na ciana ciake ni andu aria kuratuika mahetwo mwerekera wa igoti gukirikana mugunda na nyumba iria maikaraga ni irikitie kwendio. Bwanangu amefariki miaka 13 iliyopita. Mimi nilibaki hapa na watoto mayatima. Nimesomesha watoto mpaka wakasoma wamemaliza. Na sasa nyumba yangu nimekuja kutolewa kwa nyumba, nimefukuzwa, nimeambiwa nyumba imeuzwa. Nikafukuzwa kabisa kule nje. Nikaenda nikaweka caveat haikufanya kazi. Land Registrar Mombasa Mr. Mwangi aliinua caveat, na wakati nilienda kwa ofisi yake akaniambia faili yako imekuwa interrupted with. Nilimuuliza maswali mawili, kwa nini ilifanyika hivyo, na mimi niliweka caveat. Hakunijibu chochote. Mutumia waruga kuma muthuru wake ahuruke mwaka wa 2007 ni hindi aronire matiga gwake makimomora nyumba makite nake atahetwo notithi na itumi cia kire gicungiririo mumuri uyu thi na mbere utonga-ini wa muigana wa shilingi milioni 30. Ministry of Lands Mombasa imeniangaisha kabisa mwaka mzima. Mimi ninalala nje, ninashindwa kitu cha kufanya, ninashindwa kitu cha kula, na mimi ni widow wa Nation Juma Gango, na yeye alijenga hii nyumba, tulijenga na yeye. Of which ofisi ya lands hapa Mombasa kuna shida, na Mwangi must be open and tell us why and how aliinua hii caveat. Ona thutha wa gwitia watho wa igoti wa kurugamia mumuri uyu iwa riake riragirio thi uthuria wa family ukionanio na maratathi maria mahuthiritwo wendi-ini uyu ni makungirie wara. Tukifanya uchunguzi tunapata kama death certificate ile ambayo waliakuwa nayo succession is fake. Succession number ile ambaye walikuja kuevict nayo huyo mama huyo ambaye ilifanya wa acquire the subtitle ni fake. Hiyo namba haiapia kwa registry yote ya Kenya. Kabla hawajakuja hawakuniserve na notice yoyote. Walikuja kuni-evict and they came with the 50 goons 6 in the morning, 6 a.m. in the morning, and they came with 3 policemen wa Nyali. So even when I went to ask when I went to Nyali to ask if at all there is a way naweza nikasaidika, lakini sasa OCS wa Nyali walikuwa wananifukuza tu mpaka siku ikaisha, siku nzima kabla sijaripoti hii case. Arauga ni umito kihoto amuo kuri arigariga murango kwenda guthikiririo gutiri uramuigua. Girifotera Inoro TV jitagwo Julius Kareithi wa munene. Andega muno Kareithi aciari aria arutwo a maratanyo gwika kigeranio kana igeranio cia bururi kaunti-ini cia Baringo na Elgeyo Marakwet ni monanitie kwaga kwiganira na riendekithia ria cukuru imwe kunyithanio hindi ya igeranio. Riendekithia riu rirarehetwo ni undu wa ugitiri kwaguka miena iyo, riu aciari makiuga ati arutwo mangihinyiririka guthii thabari ndaya cukuru iginyithanio, undu uria ona ugicungiriria ugitiri kuhaguka makiria ta uria mwandiki wa mohoro gwitwo Wanjiku wa Kimani aratariria. Shukuru 17 nicio ihutĩtio nĩ ũgitĩri kũhagũka kaunti-inĩ cia Baringo na Elgeyo Marakwet, na ica ikuhĩ arutani na arutwo a cukuru wa TOT maratigirwo na nguraro cia rithathi thutha wao gũtharĩkĩrwo nĩ itoi na ndereba wa ngari ĩrĩa mararĩ nayo arakua. Hahũ ĩno rĩu ĩtambĩte makĩria kũrĩ aikari thutha wa Ministry ya Gĩthomo kwendekithia arutwo arĩa mageka igeranio cia bũrũri mweri-inĩ tũrorete cukuru imwe ikanyitithanio nĩguo meke me hamwe. Cukuru iria itarĩ na arutwo aingĩ mageka igeranio nĩyo Ministry ya Gĩthomo ĩrendekithia makanyitithanio nĩguo maheo ũgitĩri me hamwe mageka igeranio. Rĩendekithia rĩrĩa rĩteanĩirio nĩ aciari o hamwe na aikari. Talking about the safety, you know, the rationale and the timing, because you're talking of a national exam. This is not just like a mock exam.
It will affect kids and even the performance of those kids. Yes. So the solution, I'm talking especially in areas of insecurity, provide security first. Provide security for the teachers, peoples, and even stakeholders, and even parents. Aciari maratetia riendekithia riri makiuga nirio ugitiri ungihaguka makiria kuona cukuru imwe iri kuraihu na iria ingi na uguo kunyitithania arutwo mariohaga thabari ndaya. When you want to match examination centers without a provision of where the children will be staying during the period of examination, it is like you are denying their right to do exams. You are denying their academic achievements. It is even worse now in Baringo. It's a good step for Ministry of Education because they want to curb that problem. But I think the biggest problem and the biggest challenge is to what extent are you going to do that? Why don't you just eradicate this problem once and for all? Things that are affecting them right now. We are talking of insecurity. Moving these kids, especially like for instance those schools that are in Baringo North, Kenya Marakwet County, you are talking of Baringo South, you are merging schools that have even different dynamics. Others they have been displaced by water. Others have been displaced by insecurity. How will you make sure that you balance that? That is what we are saying, that even parents right now, this is an information that they're getting, which is not, they are not prepared. Akiaria githurima irathi njerũ mwena ũyũ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Julius Joan eranĩire atĩ thirikari ĩcemba gũtigĩra mũrutwo wothe nĩeka kĩgeranio gũtarĩ mũhĩnga o wothe. We know of the insecurity in some other sub-counties in Baringo like Marigat. This is being addressed by the security team, and once they have thought through and decided how we are going to deal with the examinations, we'll be addressing the country clearly on that. But for now, we are set for exams, everything's on schedule. Mwandĩki ũyũ mũkaru akĩranĩra kũgacĩrithio kwa ũgitĩri wagagu no ũthiĩte na mbere kũmba matũra marĩa ũgitĩri ũhagũkĩte. Athuri a matũra magĩikara meharĩirie kũrangĩra icagi, na ici nĩcio rithathi iria ciraikĩtio nĩ itoi ikĩagagia aikari arĩa rĩu morĩtie thirikari ĩtige kũmaĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Nega muno Wanjikũ wa Kimani. Arutani a cukuru cia secondary na aruti wĩra macukuru-inĩ macio kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mahetwo mathomo ma kũhonokia mbeca na kũigithia. Mathomo maya marĩa maratabanio nĩ kĩũngano kĩa arũgamĩrĩri a cukuru cia secondary na Solution Sacco. Arutani aya maugĩte atĩ aingĩ ao nĩ maremagwo nĩ kũhonokia mbeca nĩ ũndũ wa kwaga mathomo ta macio. Ũhoro tũraheo nĩ marĩtwa mohoro gwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi. Mathomo maya marĩa matanyĩtwo kũhonokia arutani kuma kũrĩ mĩtego-inĩ ya kuoya ngombo na mũthia kũremwo nĩ kũrĩha mokĩte nĩguo kũmateithĩrĩria kũmenya ũrĩa mũndũ angĩhonokia gĩcunjĩ kĩa mũcara wake, mbeca iria ingĩmũhotithia gwĩka maũndũ mothi wa na mbere. Watu wa Isiolo wamefurahia sana hii mafunzo ambayo tunawapatia ya kuweza kuwasaidia kuwekeza pesa zao. Magĩtongorio nĩ kĩũngano kĩa arũgamĩrĩri ma thukuru cia secondary na Sacco ya Solution ĩrĩa yoĩkaine ta Mwalimu Sacco, aigi kĩgĩna makarani aruti ma wĩra angĩ thukuru-inĩ cia secondary kaunti-inĩ ya Isiolo maugĩte mathomo ta maya nĩ magĩrĩirwo gũkora gũkũ kaingĩ amu rĩrĩa manyita mũcara wao aingĩ mekoraga makĩũnina na kwaga kwĩguna, na kũngĩ arutani makeingĩria ũnyui-inĩ wa njobi nginya makaremwo nĩ kũthiĩ kĩrathi. Tulikuwa tuko na watu kadhaa kutoka kaunti mzima, pia tuko na watu wa storekeepers, bursars, accounts clerk. Pia tuliweza watu wa Solution Sacco waliweza kutuelimisha kwa jumla umuhimu ya kuweka pesa ili uweze kuwa na faida baadaye. Mũtaratara wa mathomo maya ũrĩa wambĩrĩirio kaunti-inĩ mariganĩtie ya Meru arĩa maretete mathomo maya maugĩte nĩ monete umithio amu aingĩ nĩ magarũrĩire na gũcenjia kaimana. Kila mtu akipata pesa iwe yako ama si yako, unafurahia, roho inakuwa mzuri, uso inakuwa mzuri hata kama hiyo pesa si yako. Especially wale ambao wamekuwa drug addicted, tumeweza kuwaelimisha na tumeona wengi wakiweza kubadilika. Atonya ya mugĩte tũarutani tu marabatara mathomo maya amu nĩ nginya aciari na mũndũ wothe wonaga ciringi bado o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.